Wapi kelele Samike? Wapi kelele Samike? Weka mikono juu tufanye hivi kila mtu. Agwa kwa kule gore peke agwa. Kayora wakolea. Yepabuo. Gaiwa ile maine na wakondo guane. Utwarana nawe korea kwaragandu. Wakinya ile maine abazanye nawe. Toine tuge. Nawe ugaga. Iborondere agokire. Toine tuge. Jehova igare. Ate. Nyamukerero gyaku nekikigoro ate kwenyamare kago aku samokinyera S2MY Records. Ora makofi ogo aya kibiza Morutere wakai wabera no geke omenye negosithagia na imera ciothe niguo tumukurane akoragwo arĩ Ngai rĩrĩa akĩtena rĩrĩa atekete nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no ũmenye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũciohaga atũmaga wega na ũru cikĩrutithania wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũga oina tuge harĩa wagwĩrĩire gũkwĩra ũthiwa mũico wa tondũ we nĩ mũrango ũngĩ wa kana waku githĩ ũngĩmine Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai egũcenjia tũrũgano etire marana kiuga Ngai nĩmuonetie ruo mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai mũrango wa gatatũ agĩkira kĩetereire Ngai naguo mũrango wa kana Jehova Ngai agĩcera nĩkĩ kwĩnamĩtie ngoro nginya ũmũthĩ nĩkĩu kĩratũma ũkire wĩte marĩtwa maingĩ riganĩrwo handũ wa ndagĩka nini wĩna mathĩna ũiwa mbĩcũthĩrĩria one harĩa mũrutanĩte oine tuge harĩa wagwĩrĩire gũkwĩra gũtirĩ mũico wa niĩ mũrango ũngĩ wa kana wakugithio kĩmine niĩ mbatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime wapi makofi ya juu kila mtu jameni. Ibi moja kuvunia nidionekea Kera kinene kinya ibya gikoma Ika ya gikoma Mora ika kamorerie Amugoro ya jakubu Nia kiname Toina tuge Sokina mata mwihorera Kibiza DJ Inagua utana wakayore Ini ya yoreto Ngai horeria ngoro ici Mbora ikahĩndĩrĩa akinyire harĩ Jakubu akĩũria Jakubu nĩkĩ gĩatũma ũkome Ngai ũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa atĩrora matu-inĩ tũine hamwe tuge Dosito sigue meñorera totugataga Sitigikaria oru no moigororito Atesi que meñano torete atonyitete Oya guoko guoko na igoro guoko Ate asio metagirira kuanae Oi mere tugataga iwa Nakenda gieterera kuana beo yake Gitomi weta Wapi kelele kwa Yesu Okaga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndaigawĩra meterera kuona ngĩthira tũine hamwe gũtirĩ ndĩangĩndathima ndiganĩrie arogoguo tũthiĩ
acio metagirira kuona mere tugata Ngai tondu ndageterera kuona. Wapi makofi ya juu kwa Yesu kila mtu? Hey! Nĩ mũigania rwĩmbo? Mũtirĩ mũraigania? Atĩ aga mũhũre. Haya sawa. Haya rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩrie nĩ sawa. Tugire ũmũthĩ mũndũ mũhiku ahũrĩra mũthuri amwĩre rainũka inya na gũtirĩ kũndũ agũgũtwara. Ĩtiguo mũtumia wĩ haha. Haya mũndũ ũyũ wakwa wa kamera ndamwĩra thiũrũrũkie kamera nĩgetha athuri anyu mamenye kũrĩa mũrĩ. Ĩtiguo ii na gũtirĩ ũru mũreka, no kũina mũreka atĩa? Koguo twĩ haha nginya kĩndũ thaa 4:30. Ĩtiguo koguo acio othe mũranjĩtia no megwĩka atĩa? No mũndũ ũgwĩtwo Sami K mena rwĩmbo rwerũ mainĩte na mũndũ ũgwĩtwo Thomas Muinami. Ĩthe mũtiona nĩ muona mwanake wakwa nyũrũ nĩ atuĩkire hiti. Tarora rwĩmbo rũu rũtirĩ rwaiguo kũndũ kũngĩ. Ndĩrenda mũrũthikĩrĩrie wega. Ĩtiguo mũcoke mũingĩra harĩa YouTube ya Thomas Muinami mũsubscribe. Nĩ sawa? Nĩ mũgũsubscribe? Koguo ndamba kũrũgamia ũini twambe tũigue rwĩmbo rũrũ rwerũ. Mũcoke mũingĩra harĩa YouTube ya Sami K ona ha mũsubscribe. Niĩ na ndigũtinda ũkĩmwĩra mũingĩre gwa Karango wa Mũraya. Gwakwa ndikũmwĩra mũingĩre, no mũingĩre gwa Thomas na mũingĩre kwa mũndũ ũgwĩtwo Sami K. Twende DJ. Haya kĩhũre makofi ũguo. Ndimwe Samaria nĩ kwagĩire ng'aragu, andũ makĩrĩa ciana na magĩte mwĩhoko. Ngai mwene kĩrathimo akĩmatũmanĩra, ta ũrĩa ndũmĩte harĩ ũmũthĩ mũrata. Ihinda rĩaku rĩa kugithio ngemi nĩ ikinyu, guoko kwa Jehova gũkũrute werũ-inĩ ũcio. Agũtue kĩonereria atĩ nĩ arathimanaga, tondũ ndarĩ mĩhaka rĩrĩa twagwĩka wega. Arorire kĩeha kĩa mũtumia wa ndigwa, wakuĩte mwana arorete kũmũthika. Agĩkania gĩkuũ mũno ũcio agĩcoka muoyo, agĩtigũgithia mũtumia ũcio geni. Ihinda rĩaku rĩa kugithio ngemi nĩ ikinyu, guoko kwa Jehova gũkũrute werũ-inĩ ũcio. Agũtue kĩonereria atĩ nĩ arathimanaga, tondũ ndarĩ mĩhaka rĩrĩa twagwĩka wega. Ahũra Thomas rohe ũguo. Wapi makofi? Ngoro kana ningĩ ũrũ nĩ inya, nĩkuona mathĩna magakĩra ngoro yaku. Ũkwĩra ũgĩe na hinya na ningĩ wĩtĩkie, kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ hakuhĩ mũno. Ihinda rĩaku rĩa kugithio ngemi nĩ ikinyu, guoko kwa Jehova gũkũrute werũ-inĩ ũcio. Agũtue kĩonereria atĩ nĩ arathimanaga, tondũ ndarĩ mĩhaka rĩrĩa twagwĩka wega. Werũ-inĩ nĩtũmaga gĩthima gĩkoneka, makinya mũcio mũthiku akamamũrĩkĩra. Mũtũrĩre mũgonyoku akaũrũngaria, ũguo nĩguo arenda gwĩka ũtũũro-inĩ waku. Ihinda rĩaku rĩa kugithio ngemi nĩ ikinyu, guoko kwa Jehova gũkũrute werũ-inĩ ũcio. Agũtue kĩonereria atĩ nĩ arathimanaga, tondũ ndarĩ mĩhaka rĩrĩa twagwĩka wega. Ihinda rĩaku rĩa kugithio ngemi nĩ ikinyu, guoko kwa Jehova gũkũrute werũ-inĩ ũcio. Agũtue kĩonereria atĩ nĩ arathimanaga, tondũ ndarĩ mĩhaka rĩrĩa twagwĩka wega.
waerikana oya na iromo rigu thaitha dosia kosia nyona nisikatoria ayura kagira toine tuge tuge ate Emmanuel Wangai oine kionie na soka wapi makofi ya chukua Yesu kila mtu aya napoire tana waerikana apekwa yoya na iromo dosia kosia nyona kayoro kagira koine tuge ate Emmanuel Wangai nekionie na soka aidana maria kana vaidana okienda onyonie kimenyiria giaku aturi waroria uthio na konge oguo ndiana twika tuge koine ate Emmanuel Wangai oine kionie na soka hora rohe ugoro igoro oguo aya konyururio muingi kuhuthio kuingi na tuikite rwimbo kanua-ini ga Penina na ndire ndanoga nigukumatha na Jehova njire waguo koguo ndingiriganirwo ate oine undirikanite gitungano giki gakwa na baba ndagitwire ritwa ngigita ciro haha niho riri wakwa waimire itheko yakwa tuge ate Emmanuel Wangai tikeriganĩrwo gũcoka harĩa Ngai atũririkanĩire nĩndona gwaku kũrĩ umithio mũikara nja-inĩ ciakuĩ kũrĩ kĩguni muonia warĩa ũtu mũumbanĩriri cire ngumo yaku oguo kũtũinĩria mũico ingĩriganĩrwo ate Emmanuel Wangai oya moko maku na igũrũ ũguo tũine ingĩriganĩrwo Emmanuel Wangai oine kionie ndacoka tuge hamwe nikio ndacoka maria unjikĩire nĩ maingĩ atĩ kuga nĩwe. God bless you, God bless you, God bless you. Au ukiuga bohatũri ndanacirĩrwo kũninwo Ngai wakwa ũkĩatũra hĩndĩ wa muko kwa maciraga Ngai wakwa ũkĩgarũrania tũina tuge mũatũri Ngai wakwa wana mũatũri Ngai wakwa DJ hey ndĩmũrire haha nĩ thaa cigana ithano aya sawa ngĩtongerera ithaa rĩngĩ rĩmwe koguo nĩ